Ũũ nĩguo maũndũ matinda mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi hĩndĩ ya gĩthurano gĩa kwamũra spika ũrĩa ũkũnyitĩrĩra gĩturwa kĩu kwa ihinda thutha wa kũhagũrwo kwa Beatrice Elachi, thengia ya mũkana wa igoti gũcokia Elachi wĩra nginyagia cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ ũgatuithanio. Neria Livisa ũrĩa nĩ MCA wa gũthukio kuma mwahũ wa NASA aingĩrire mbunge-inĩ ĩno na bunjo na matũkũya maingĩ kumana na kũgwetwo kwa rĩtwa rĩake hĩndĩ ya wamũrani ũyũ, ũndũ ũrĩa onekanire kũregana naguo kũrĩa maabitha a borithi mamũrutũrũrire na gĩthurano kĩu gĩathiĩ na mbere. Please, could you give Honor Mwaura? Chege Mwaura ũrĩa nĩ MCA wa Ngara nĩwe wamũrirwo agĩtanywo kũnyitĩrĩra gĩturwa kĩu kwa ihinda rĩtoĩkaine, ona gũtuĩka kũrĩ na mũkana wa igoti atĩ Elachi nĩwe spika wa mbunge ĩyo nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ahangĩkire igoti-inĩ ũgatuithanio thutha wake kũhagũrwo. I, Chege Mwaura, having been elected as acting Speaker of the County Assembly of Nairobi City County, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Handũ-inĩ hake Mwaura nĩaugire nĩeharĩirie kũiyũkia gĩturwa kĩu na gũthiĩ na mbere na wĩra nĩguo mĩhang'o ya mbunge ĩyo ndĩkae kũrũgama. What is important for us now moving forward is that we are going to keep doing our job of representing Nairobians very effectively. We expect some changes when it comes to the style of managing the honorable members and managing their issues, and expect also some openness when it comes to allowing your insights. Elachi ahagũrirwo nĩ mbunge ya kaunti ya Nairobi ũkĩrĩkana nĩ ahũthĩrire wabici ũru hamwe na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ, kũrĩa acokire agĩthiĩ igoti-inĩ akĩregana na kũhagũrwo gwake na igoti rĩkiuga acokio gĩturwa-inĩ kĩu. Okay, but don't command me. MCAs a Nairobi mareganire na itua rĩa igoti na makĩhobanĩria wabici ya Elachi ciumia igĩrĩ hĩtũku makĩenda kũmũrutũrũra, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gĩthagathago kĩnene thĩinĩ wa mbunge. No na kũrĩ ũguo cira wĩgiĩ ngucanio ya kũhagũrwo kwa Elachi ũrĩ o igoti-inĩ. Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũgacokereria mũthenya wa rũciũ rungu rwa spika mwerũ wa ihinda Chege Mwaura. Rĩrĩ narĩo maitho mothe ma Kenya marorerio igoti-inĩ harĩ cira ũrĩa watwarirwo nĩ ũrĩa warĩ spika wa hau kabere Beatrice Elachi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.